Ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe rĩu, mũigana wa arwaru wa COVID-19 ũhanĩte gũthiĩ ũkĩongererekaga, rũri rwa kũririkania a Kenya gũthiĩ na mbere gũthingata mawatho ma kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Ithimi cia ica ikuhĩ cionanĩtie kũrĩ na wongerereku wa arwaru angĩ 664 na gĩkĩro kĩa mũrimũ kĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana. Imwe cia kaunti iria cituranĩire mũigana ũyũ wa arwaru nĩ Nairobi na 280, Kiambu na 82, Nyeri na 46, Nakuru na 17, Murang'a 9, Nyandarua 3 gatagatĩ-inĩ ga kaunti ingĩ. Arwaru 201 nĩ mahonete, gũkũ angĩ 1281 magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ na angĩ 3683 marahonera mĩciĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, arwaru 16 nĩ makuĩte, 15 marĩ arĩa maribotetwo gũcereirwo kuma kaunti itiganĩte. Ihinda-inĩ rĩrĩ, andũ mirioni 1.6 nĩo mahetwo njanjo ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.